Muno reke njoke haha harĩ atongoria, ndĩmahe kanya ndagĩka ĩmwe igĩrĩ, ĩmwe igĩrĩ, tũrĩkie maũndũ maya. Kanini ndona wahutio handũ ĩ, reke nguhe kanya ka mbere nĩgetha ũgĩcokie, nĩgetha tũnyihanyihie pressure kidogo. Tugire maũndũ marĩa tũrarĩrĩria gũkũ nĩ maũndũ national, na Nyĩrĩ nĩ ĩkoragwo ĩhetwo gĩtĩo mũno even at national level, tondũ maũndũ marĩa tũkoragwo twĩ namo gũkũ, we are the trend setters. Kĩeni nĩkuo gũkoretwo kwĩna mathĩna marĩa maingĩ mũno, nĩkuo gũtarĩ maĩ, nĩkuo gũtarĩ barabara njega, nĩkuo gũtarĩ thibitarĩ. No mwananchi wa kawaida kũrĩa macinani rĩ, ndendaga kũmenya nũ ũkũmũrehera indo icio. In fact, mũndũ ũrĩa moĩ maragia nake nĩ MCA kana mũmbunge. Koguo kũngĩaga barabara, matiendaga kũmenya kana nĩ ya gavana kana nĩ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, mathiaga kũrĩ MCA kana mũmbunge. Na nĩkĩo niĩ ndathire ndakwĩra ngiuma beyond my comfort zone ya gũthondeka mathukuru, ma police station na indo iria ciothe cia national government, gwĩkĩra thitima na maũndũ macio mangĩ, ngĩthiĩ to the second level ya kũnyitanĩra na county government, tondũ thirikari nene na thirikari nini cibataire kũruta wĩra kĩ kĩndũ Hamwe. kĩmwe. Nĩ hagwetwo ũhoro wa maĩ ma Kenya-Iti. My brother, tumĩte Kenya-Iti, niĩ ona nĩkuo nyumĩte. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ Kenya-Iti gũ commission a second borehole. Tũraka Kenya-Iti handũ hetagwo dam site, already nĩ ta kũrĩka ĩrarĩka, na nĩ harĩ damu ĩngĩ nayo ĩtagwo borehole ĩngĩ nayo ĩtagwo Kanyĩrĩrĩ, ĩrĩa ĩrakwo nĩ governor, which we really appreciate. No nĩ harĩ ĩngĩ nayo ĩtagwo ya Karagũrĩro. Karagũrĩro ndĩ tũramĩkĩra solar, ĩtũrĩte ĩhũrĩte na thitima, tũramĩkĩra solar. Na hau Kĩandanda rĩ, nĩ tũrekĩra maĩ ma nĩ tũrekĩra borehole tũteithĩrĩrie matũra. In short, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ Kĩeni tũtithutũkanagia nũ ũraruta wĩra. No gũkorwo Mathĩra na kũrĩa kũngĩ rĩ, maũndũ mao nĩ magĩrire tene, nĩ mathondekeirwo kwao tene. Gwitũ mũndũ ũrĩa ũngĩtũhe irio nĩwe twĩtaga kĩ? Baba. Baba. At the moment Kanini rĩ, niwe baba wa andũ a Kĩeni. Harĩa angĩhota gũthiĩ kwarĩria president tũgĩe thibitarĩ rĩ, it doesn't matter. Kĩrĩa harĩa Kanini angĩhota kwarĩria president tũgĩe na maĩ rĩ, na nĩ Kagucia nĩ auga ndĩ chairman wa budget nĩ atenjĩkĩte rĩ, to nginya nyanĩrĩre. Niĩ ndirĩ ngũkwĩra ĩrekagia itumbĩ ĩkanĩrĩra ĩtangĩteithia bũrũri wothe. Niĩ huana ng'ombe ĩrĩa ĩkamagwo, iria rĩu rĩgateithia mũciĩ na rĩgathomithia ciana. Maũndũ marĩa twĩkĩte Kĩeni, andũ a Kĩeni o enyewe nĩ magũkwĩra atĩrĩrĩ, Kanini nĩ arutĩte wĩra, and that's the reason season 3 is an Right. Aya, rĩu rĩ, horerai oro ũguo. Reke ngwendaga rĩrĩ, Kagucia, horera, tondũ ndagĩka ndona nĩ gũthiĩ irathi, nĩ twate ndagĩka cigana ũna nĩ ũndũ wa rabsha kidogo. Reke nyambĩrĩrie haha he mũndũ ũgwĩtwo wa ngũkũ. Thiĩ ũguo na raini, ndĩmũhe kanya ndagĩka ĩmwe ĩmwe ĩmwe, ndĩna stopwatch. Ũtwĩre, tondũ rĩu gĩthurano gĩtigĩtie thikũ 36 rĩ, nĩkĩ kĩu kĩmwe kĩa mbere ũngĩcagũrwo gavana ũngĩka? Ah, nĩ thengio mũno, Gacuri. Niĩ ngwenda kuga nĩ wega mũno, na nĩ wega mũno ũguo mũkire. Niĩ mbere, tondũ nĩ njũĩ nĩ niĩ ngakorwo ndĩ gavana kuma mweri 9 wa kanana, mbere nĩ gũ set CEC, kana nĩo metagwo ma minister a county government arĩa matarĩ corrupt, arĩa mangĩhota kũruta wĩra gũkĩra wĩra ũrĩa ũrarutĩtwo. Wa kerĩ nĩ gũthondeka kwakica thibitarĩ ciothe ciĩna ndawa. Wa gatatũ nĩ kũrora kĩndũ gĩtagwo agriculture. Wa kana nĩ kũrora macukuru, ciana citũ itige kũraragĩra, cikarĩaga lunch, ciana cia primary kinya nursery itagũthumbũra, tũigananie andũ othe othe, athĩni na itonga. Wa mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ, thurai. Ha, governor, ngwendaga reke nyambe thiĩ mwena ũrĩa ũrĩ Mũnyĩrĩ, tondũ nĩo marakĩenda gũkũruta gĩtĩ-inĩ. Mũnyĩrĩ, ũngĩheo kanya ga gũtuĩka gavana, nĩ maũndũ marĩkũ merĩ matatũ ũngĩka? Ngũhe ndagĩka ĩmwe. Thengio nĩ ũguo auga, no nĩ ngwendaga kuongerera ũndũ ũngĩ, atĩ oversight ya Nyĩrĩ nayo nĩ ĩtũtangĩte mũno. Nyĩrĩ ĩrĩ MCA matiaragia, na nĩ twĩrirwo matiaragia, kwagaga kwario nĩkĩ? Andũ acio mena mirioni 16 itwaragwo kũrĩo ciĩkaga atĩa? Haya, seneta nake rĩu wa Matinga arauga atĩ manyitanĩte, nĩ ũkahota kũ oversight ũrĩa ũngĩheo gĩtĩ kĩu, kana nĩ gũthaiti ũrĩa ũngĩheo gĩtĩ kĩu, kana nĩ gũthiĩ ĩkona nĩ alliance ĩngĩ yathondekwo? Andũ nĩ marie, oversight nĩ ĩrekwo ĩngĩ. Njoke njuge kĩndũ kĩa mbere, niĩ kĩndũ kĩa mbere ndoya thirikari nĩ kũrehe ũkũria thĩinĩ wa matũra, na nĩgetha mawĩra mambĩrĩrie kuoneka. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũhoro wa health. Health no nginya ĩkĩrwo budget na no nginya ĩrute wĩra. Ũndũ wa gatatũ nĩ bursary cia ciana ciongererwo, mwana wothe ũrĩ Nyĩrĩ akorwo arĩ na opportunity ĩyo ya gĩthomo gĩake. Ũndũ wa kana na wa mũico nĩ kũrehe cottage industries thĩinĩ wa matũra mothe nĩgetha Nyĩrĩ gũkorwo kũrĩ na mĩeke. Na cottage industries icio rĩ nĩ andũ arĩa metagwo jua kali thĩinĩ wa mataũni maitũ, tũmokĩrie matuĩke tũganda tũu tũrauga ũhoro waguo. Nĩkĩo Nyĩrĩ yothe aroiga Nyĩrĩ gĩtĩ kĩa gavana nĩ Mũnyĩrĩ. Asanti. Tondu mwakĩenda kuga gĩtĩ kĩu mũgũkĩenda rĩ, reke he gavana kanya tondu andũ aya marenda gũkũinũkia gavana. Ndagĩka yaku nĩ ĩmwe nawe. Thengiũ mũno harĩ mũikari wa Nyĩrĩ, nĩ mũĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte harĩ mĩaka 5 na rĩu tũrorete gũthiĩ kũgĩa na kũgarũra. Nĩ ngwenda kũmũthaitha mũno ndĩmwĩrikanie atĩ ndathikĩrĩria mũno andũ amwe mararũgama nĩ makwendwo mambe manine macira marĩa marĩ namo magoti-inĩ. That is number one. Number two, na nĩ wega njuge ũndũ ũmwe reke ndĩkie. Ũndũ wa kerĩ nĩ wega mũno tũririkane maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Tũririkane atĩ gũthura mwarimũ nĩ gũthura ũkũria, nĩ gũthura ũigĩrĩrĩki na waragania. Ma development kana ũkũria ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo tũgũthiĩ na mbere tũũkũrĩtie nginya tũrĩtorania. Koguo mũikari wa Nyĩrĩ nĩ kaba mwarimũ. Asante sana. Reke rĩrĩ Wamatinga nĩ ũrenda gĩtĩ gĩa seneta, nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ na ndagĩka ĩmwe ũgũkorwo ũkĩruta waingĩra? Wa mbere Gacuri, nyambe ndirikanie aikari a Nyĩrĩ twatigia thukũ 36 na tũgũtigwo tũrĩ andũ o a Nyĩrĩ. Wa mbere tũheane itĩo. Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya tũrĩ haha tũrĩ ciana cia Nyĩrĩ, aya nĩ ciana citũ. Maũndũ marĩa tũrenda gũthondeka nĩ makũrorera ciana ici citũ, kũmathondekera county. Mũtĩ wa mbere. Mũtĩ wa kerĩ, nĩ wega ithuĩ ta atongoria twambe tuonererie andũ arĩa maratũrorera harĩa. Nĩ njũĩ ciana ciakwa nĩ irandora, nĩ ciana nini cia kanitha, cia andũ arĩa angĩ nĩ iratũrora haha. Twambe tũcionie atĩrĩrĩ, ithuĩ ta atongoria rĩ no tũhote kũheana gĩtĩo. Gũcenjia maũndũ ma Nyĩrĩ nĩ kwaranĩria. Kwaranĩria nĩkuo tũgũcenjia maũndũ ma kĩ? Gũthikanĩrĩria nĩkuo tũgũcenjia maũndũ ma kũndũ kũrĩkũ? Kĩrĩa twagĩte thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno ya Nyĩrĩ bwana Gacuri nĩ atongoria magũikara thĩ mathikanĩrĩrie, nĩ atongoria magũikara thĩ macire mamenye gĩkĩ nĩ kĩa kũrĩo na ĩno nĩ ĩtĩo. Kĩrĩa twagĩte Gacuri gũkũ rĩ nĩ mĩcemanio ta ĩno ya atongoria hatarĩ na kamera, makamba kũrania atĩrĩrĩ, thĩna witũ rĩ ũkinyĩte ha, thĩna witũ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ, mathĩna marĩa mararĩa Mathĩra rĩ nĩ marĩkũ. Ngwĩre Gacuri ndĩ CDF chairman wa Mathĩra, ndĩrathondekire cukuru ciothe cia primary 75, ndĩrekĩra tairo ciothe, ndĩrekĩra tairo tondũ nĩ ndĩronire atĩrĩrĩ, mwana wa mũthĩni no aikare ta mwana wa gĩtonga. Na nĩ ũndũ wa kwaranĩria na mũndũ ũrĩa ũraheirwo rĩu gĩtĩ kĩa deputy president, tũrakũria Mathĩra ĩracenjia biũ. Asante. Priscilla, tuhorere kidogo. Dina mbere Priscilla, dina mbere. Ndĩraigua ngĩmaka mũno kũrĩa tũrathiĩ tondũ nĩ wona list ĩrĩa Wanjakoya aratwĩkĩrire. Rekei tũtikonie andũ a Kenya atĩ list ĩyo nĩyo itũ. Rekei tuonanie mbica njega ya kaũntĩ itũ ya Nyĩrĩ. No rĩu haha gĩtĩ gĩa senator, wĩra wakwa wa senator ũkambĩrĩra gwetha mbeca cia kaũntĩ na mũno mũno formula, mũno mũno formula nĩ magũkũ Kenya, na nĩkĩo andũ a Mount Kenya tũrerwo tũrore mũno tũgĩthurana. Formula ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ho ndĩratũhe mbeca kũringana na one man one vote one shilling, ndĩratũhe mbeca na ũingĩ witũ. Twambe tũheo mbeca iria ciagĩrĩire na ũingĩ witũ, icoke mbeca icio formula ĩyo ĩkĩrwo maĩ, ĩkĩrwo ũgima wa mwĩrĩ, ĩkĩrwo maũndũ maya mangĩ mothe tũrenda gavana itũ makorwo magĩka. So tani ndathiĩ formula na kuongerera mbeca cia county will be my first duty. Ya kerĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga shared vision. As a county no nginya tũiguanĩre what are our priorities. Na Rumoro Hospital is a priority, twambe tũmĩake. Kiawara Hospital is a priority, twambe tũmĩake. Itũngũrũ cia Kiawara priority. So we nĩ tũkũbatara ithuĩ a common vision of the county ĩrĩa tũkũruta wĩra nayo. Na common vision ĩyo rĩ ĩna mũndũ wĩra wake kũringana na ũrĩa katiba yugĩte. Wĩra wa governor, wĩra wa senator, wĩra wa speaker, wĩra wa MCA, everybody starts. Na haha mũico, na haha nĩho ndĩrenda kũrĩkĩria, nĩ tũririkane atĩ macira maya mamwe marĩ gũkũ kaũntĩ itũ, macira maya marĩ nginya national level. Ta rĩu ithuĩ ũmenye tũrĩ a mwena ũyũ wa mama na baba nĩ tondũ o nĩ makongerera mbeca cia county. One of the pillars, one of the pillars, one of the pillars. Na niĩ ndiko intimidatwo nĩ anake marĩ harĩa. I will not be intimidated there. Finish. Ũrĩa kĩrĩa one of the pillars cia manifesto itũ, na nĩ Gacuri nĩ ũtwĩtĩirie nĩ kũgiria twarie manifesto. No manifesto itũ, manifesto itũ Oh yeah, it is petty. It is cheap and petty. Manifesto ena pillars iria ciĩkĩrĩtwo. Manifesto ĩyo ũngĩmĩrora nĩ ũgũkora ĩna healthcare, which is what we are calling baba care. Manifesto ĩyo ĩrongerera mbeca counties. Na nĩ tũkũbatara mbeca cia county ciongererwo. Reke ngwĩre, ithuĩ gũkũ Agĩkũyũ tũreninanĩra kĩndũ hatarĩ. 5.4 billion is already so little. Tũbataire gũkorwo tũkĩrũĩra more money. Na ndirikania andũ aitũ, tondũ nawe wĩtemere na kũrĩa gwitũ Karĩma na kũrĩa Narumoro gũtirĩ andũ mataratwĩrorera othe, tũmaririkanie mathure itonyo rĩa wĩra, na itonyo rĩu rĩa wĩra mekĩre hau mix and match, mixed grill, na nĩyo kitenge, na hau mekĩre senator wĩtagwo Nyox. Nothe nĩ twamageithia na haro ĩno ĩrĩ gũkũ show Kagucia. yathira, haro nĩ yathira. Ngwenda rĩrĩ, ngwendaga Kagucia na Kanini mũrĩkie, tondũ nĩ inyuĩ mũrakĩingĩra mbunge angĩkorwo andũ nĩ megwĩtĩkĩra rĩ. Reke nyanjĩrĩrie nawe, rĩkie na Kanini. Well, thank you mũno. Tũhorere kidogo. Ngĩrũgama ndĩ mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ, ũndũ ũmwe ũrĩa andũ a Mũkũrwe-inĩ marabatara makĩria mũno mũno nĩ ũhoro wa maĩ ma kũrĩma, tondũ andũ a Mũkũrwe-inĩ marĩ kĩo na nĩ mendete mũno kwĩrutanĩria na kwenda kuona mbeca cia moko mao, na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũno ũhoro wa maĩ ma kũrĩma nĩgetha makinyĩre Mũkũrwe-inĩ rĩothe, tuongerere ĩkarĩnji ya maĩ ma kũrĩma makĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo, macukuru maitũ nĩ marabatara arimũ kana arutani a gũthomithia, tondũ gĩthomo thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ gĩcokete na thĩ na njĩra nene mũno. Ta rĩu Mũkũrwe-inĩ tũtirarĩ na A ĩrũgamĩte na A minus, tũrarĩ na ĩmwe. B plus Mũkũrwe-inĩ othe tũrarĩ na nini mũno, 12. Na ndĩrenda wona twaingĩra kũrĩa nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe arimũ aingĩ o ũrĩa kwahotekeka, na makĩria mũno kwandĩkwo andũ a Mũkũrwe-inĩ. Na ningĩ no tũrenda andũ a Mũkũrwe-inĩ pia kwoyanwo jeshi makoywo, kwoyanwo borithi onao makoywo, na makoywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona KWS na iria ingĩ ciothe magakorwo makĩoywo. Na ningĩ yuthi ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ nyingĩ ĩrĩa ĩtarĩ na mawĩra, nĩ tũrenda mũno kũmahe skills mũno mũno kũhĩtũkĩra technical institute, TVET. Tuongerere mbeca nĩgetha gũkorwo kwĩna TVET gũka kũrĩa ta ĩrĩa MTTI, tũkorwo twĩna ĩngĩ, tũkorwo twĩna andũ aingĩ maraheo skills o ũrĩa kwahotekeka, na nĩgetha mũndũ wa Mũkũrwe-inĩ ũrĩa ũrĩ kĩo, ũrĩa wĩrutanagĩria, akorwo akĩona ũboco wake. No amenyage ũyũ Kagucia ũrona haha nĩwe egũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa mena mayũ mũno thĩinĩ wa mbunge. Andũ arĩa maragia mbunge makoragwo marĩ andũ anini mũno, no ũyũ Kagucia nĩwe ũrĩkoragwo akĩrehe mawatho marĩa maingĩ thĩinĩ wa mbunge, makĩria mũno watho wa guaranteed minimum returns wa kuhakikisha arĩmi a kahũa na arĩmi a iria, arĩmi a macani nĩ megũkorwo makĩona mbeca iria megũkorwo me guaranteed atĩ nĩ marĩheagwo o hĩndĩ ciothe mendia irio ciao, na nĩgetha magakoragwo mena mbeca thĩinĩ wa mũhuko. Kanini. Koguo Rĩkia- nĩ tũgũkorwo twĩ gĩtugĩ Kanini, kĩnene rĩkia mũno ndereti ĩno kĩa nĩgetha tũkĩinũke. UDA na bottom up. Gacuri, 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 no thiĩ ũrore record, gũtirĩ mũmbunge ũhotete kũlobby barabara nyingĩ na kilomita nyingĩ cia rami ta Kanini Kega. That is a record. No nyende mũndũ ũmwe atwĩre atĩ kwao kwĩna barabara nyingĩ gũkĩra iria ciakĩtwo Kĩeni. Ũnjĩre mũmbunge wethete thoko nene ĩtagwo ya Chaka tũgakĩrwo nĩ thirikari nene na wĩra ũroneka. Na twarĩkia hau, Gacuri, na nĩho ngwenda njĩre governor ena thoko nĩ devolved. Ona finally twarĩkia nĩ tũkũmanengera, no na tũtarĩkĩtie, governor nĩ arokĩte agekĩra kĩbaũ kĩandĩkĩtwo atĩ thoko ĩyo yakĩtwo nĩ county government. Ndĩmere atĩrĩrĩ, ndĩmere atĩrĩrĩ, Gacuri, ndĩmere atĩrĩrĩ, twacoka itĩna rĩa gatatũ, tondũ I have no doubt andũ a Kĩeni nĩ magũtũhe itĩna rĩa gatatũ, I have no doubt, barabara iria tũtigĩtie cia kilomita 200 rĩ, tũtigĩtie rĩ, icio nĩcio tũgũthondeka. Kũrĩa tũrabatara gwĩkĩra maĩ rĩ, nĩ tũgũthondeka. Gacuri, niĩ no niĩ mũmbunge ndĩreciria wa mbere ũrĩa ũrathondeka kĩganda gwake anake na irĩtu mone wĩra. Ũngĩthiĩ handũ hetagwo Karichen, ũngĩthiĩ Karicheni nĩ ũgũthiĩ na wa ngũkũ na wa ngũkũ. Ũngĩthiĩ Karichen, ũngĩthiĩ Karicheni ũmũthĩ ũyũ Tũrĩkie. nĩ ũgũkora ũkore harĩ kĩganda tũrathondeka, na nĩ ngwenda andũ mathikĩrĩrie haha. Harĩ kĩganda tũrathondeka tũnyitanĩire na Rivertex. Rivertex marĩtũrehagĩra ngora, tũgakorwo twĩna anake na irĩtu arĩa maramenya gũtuma. Tũrĩtumaga nguo cia borithi cia kĩganjo iria itumagĩrwo harĩa gwakwa Chaka, nguo cia mathukuru maitũ irĩtumagĩrwo kũrĩa, na nguo cia ona thuti citũ irĩtumagĩrwo Kĩeni kuma mweri-inĩ wa 9 wa 10. Asante. Koguo ndĩrenda kũmahoya andũ a gwitũ Kĩeni metĩkĩre matũnyitĩrĩre, tondũ season 3 is unstoppable. Haya, rĩu rĩ, ndĩmũcokerie ngatho mũno. Ngwendaga rĩrĩ tũhorere, ngwendaga rĩrĩ Kanini Kagucia, ndigũkũhe kanya. Tugire njugire Kanini auga atĩrĩrĩ, baba wa constituency, githĩ tiguo? Rĩu reke tũhe baba wa county wĩre andũ aya goodbye. Tũkwenda kuoya mweke ũyũ handũ-inĩ ha andũ a Nyĩrĩ. Na tũgũcokerie ngatho na tũcokerie athikĩrĩria othe na aya marĩ gĩikaro gĩkĩ tũmere ona thutha wa mweri 10 tũgakorwo Nyĩrĩ. Nĩmũcokerie ngatho mũno aikari a Nyĩrĩ. Kĩrĩrĩmbĩ nĩ gĩacika nĩ kĩgĩaga na ũrugarĩ mũingĩ mũno rĩmwe na rĩmwe, no maũndũ marĩa makwagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio nĩ makĩarĩrĩrio, andũ nĩ meitũrũra magĩa na kanya ga kwaria. Nĩmũcokerie ngatho mũno. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ na kĩu kĩngĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra tũgũthiĩ kaũntĩ ĩrĩkũ nĩgetha aikari na atongoria arĩa me itĩ-inĩ na arĩa maracaria itĩ makorwo magĩtwĩra marenda gwĩka atĩa. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime. Good night. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star